Ĩrarĩ ndagĩka nini tu thutha wa mahoya gũtabanio nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthika mwana ũcio rĩrĩa atumia atatũ maratũmirwo gwĩkĩra mwana ũcio nguo na nĩho marakorire ũrugarĩ wa mwana ũcio ũcenjetie na macũngĩrĩrio mwana ũcio gũkorora na kũriũka. Akamkamata macho hivi, akampanua macho. Wakati alipanua macho, upande mmoja ingine ikafunguka. Tukaona mtoto ameanza nini kuangalia watu. Mtoto akakohoa tena. Mama akasema, "Kimbia chemsha maji ya moto tuweke tupei mtoto." Mtoto wakati alipewa maji, alikunywa vijiko mbili ndogo ya ile ambayo inapimia watoto dawa. Tukaona amemeza. Kwa hapo ndio nilichukua hatua, nikamwambia, "Baba, hii ni maajabu, mtoto huyu, kwani imekuwaje?" Basi akasema tuombe tena, tukaomba. Wakati tumeomba, mtoto sasa akawa ameanza kupindua macho macho hivi akiangalia watu. No thutha wa kũheo riboti ĩno, andũ arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ macio no kũigĩrĩra maraigĩrĩire ndira cia nde. Kũringana na mwaria wa nyũmba ĩno Meja Mwega, mwana ũcio nĩ aratwarirwo thibitarĩ-inĩ kũrĩa ararigitwo. Wakati tumeomba, mtoto sasa akawa ameanza kupindua macho macho hivi akiangalia watu. Ndivyo sasa tukasema mtoto kitu ya kwanza akimbizwe hospitali. Kulikuwa na gari hapa, nikapeana gari akimbizwe hospitali. Wakati amefika hospitali, tumepigiwa simu tukaambiwa mtoto ameendelea mzuri. Ona kũrĩ o ũguo, bamĩrĩ ĩno nĩ yugĩte kũringana na ũndũire wa mũikamba magĩrĩirwo nĩ gũthika mũramba kaburi-inĩ karĩa mwana ũcio ararĩ athikwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.